Nengwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a nyũmba itũ harĩa hothe marĩ kaunti citũ 11 kaunti ya Nyĩrĩ, ya Kĩrĩnyaga, ya Mũrang'a, ya Kĩambu, ya Nyandarua, kaunti ya Embu, ya Tharaka Nithi na Mĩrũ, Laikipia, Naikuru na gũkũ Nairobi na andũ aitũ me kũrĩa Kajiado. Na ndĩmere nĩ ngũmoria na gĩtĩo gĩthurano gĩkĩ tũgathiĩ mũthenya wa kerĩ nĩ rũciũ rwao. Na njũrie mũndũ wothe okire agaikie kura nĩgetha abange rũciũ rwake. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kũhe andũ a nyũmba itũ gĩtũmi kĩrĩa gĩgatũma mũndũ okire tene agaikie kura. Tũikĩtie kura mĩaka mĩingĩ tũgaikia tondũ nĩ tũraikĩria mũndũ witũ tũtarĩ na gĩtũmi kĩngĩ kĩratũma tũikie. Na tũrĩkĩtie gũikĩria mũndũ witũ nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno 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 mũno. Andũ matirĩ mbeca mũhuko, biacara nĩ ciaharire, indo cia andũ no ngengere irahũrĩrwo, andũ marageria gwĩka maũndũ mao makarema ciana ciĩ mĩciĩ, andũ magathiĩ thibitarĩ, mbiro cia thibitarĩ ikarema kũrĩka, na twĩna mũndũ witũ. Rita rĩrĩ tũtirahũrĩra mũndũ witũ kura. Mũndũ nĩwe ũrehũrĩra kura, ũhũre kura yaku we mwene nĩgetha ĩtuĩke ya gũgũteithia. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ, mũndũ ndagaikare mũciĩ auge atĩ tondũ tũtirĩ na mwana witũ ũrũgamĩte gĩtĩ kĩa president atĩ agaikara mũciĩ. Abana, no nginya wĩtĩkĩre ũkĩre tene ũthiĩ ũbange rũciũ rwaku. Niĩ na Dr. William Ruto twĩna mũbango mwega mũno wa andũ a Mount Kenya, na ndĩrenda rũciinĩ rũrũ he andũ aitũ gĩtũmi gĩa gũkĩra rũciinĩ tene. Ngwanjĩrĩria na arĩmi. Mũgĩkũyũ augaga mũrĩmi ndaunagwo guoko. Arĩmi aitũ a macani, a kahũa, a iria, a mũcere, a mĩraa, a mbeniko, a waru, a karati, a minji na indo iria ingĩ ciothe tũrĩmaga nginya makorobia na makadamia nĩ monire ũru nĩ ũndũ wa mbei gũkorwo ĩtarĩ njega. Nĩ tũthondekete mũbango wa kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return na nĩ tũrathiũrũrũkire icigo ciothe cia gĩtaro gĩa gatagatĩ kwaria na arĩmi nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ũrĩmi ũgacĩre na mũrĩmi one kĩndũ gĩa thithino yake. Tũgũthondeka kĩgĩna tũige kando kĩa birioni makĩria ya 200. Kĩgĩna kĩu nĩkĩo ũrĩmi na kĩgĩna kĩu na nĩguo gwĩkagwo kũrĩa Amerika. Wona mũrĩmi athiĩ thoko nĩ kũiguithanĩirio mbei cia irio. Rĩrĩa thoko ĩtarĩ njega kwaga gũkinyanĩra kĩrĩa kĩaiguithanĩirio, thirikari ĩkarũma kĩgĩna kĩu ĩkongerera mũrĩmi. Nĩ tũrathiũrũrũkire gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ na maũndũ marĩa tũraheirwo nĩ arĩmi a kahũa nĩ atĩ mũrĩmi wa kahũa angĩheo ciringi 100,000 rĩa 50 kiro ĩmwe ya kahũa ya cherry no akorwo arĩhĩtwo thina yake na akona baita. Na hau nĩho tũrenda gũkinya. Mũrĩmi wa iria akauga angĩheo ciringi 70 nĩ akũhota gũthiĩ na mbere na ũrĩithi wake na kũrora ng'ombe ciake gũcihe irio. Mũrĩmi wa macani akauga angĩheo mũico wa mweri o mweri o mweri ciringi 30 acoke harĩa mũico-inĩ bonus mũico wa mwaka aheo ciringi 70. Maũndũ macio rĩu nĩmo tũrenda kũrutĩra wĩra. Na rĩu maoni marĩa mothe twaheirwo nĩ arĩmi nĩ twaiguithanĩirie ũrĩa mangĩenda. Koguo ngwenda kwĩra arĩmi aitũ magĩũkĩra mũthenya wa kerĩ gũthura William Ruto na Rigathi wa Gachagua mokĩre tene tondũ atongoria erĩ na thirikari ĩrĩa marenda gũthondeka mena mũbango ũcio wa guaranteed minimum return atĩ nĩ tũgũthondeka mbei icio ciothe ciguithanĩrio atĩ gũtirĩ rĩngĩ mũrĩmi agacoka kũhĩa. Mũrĩmi akaruta wĩra akendia indo ciake agacoka agathiĩ hathara. Koguo nĩ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ othe harĩa marĩ magokĩra tene maikie kura ya guaranteed minimum return. Na kura ĩyo ya guaranteed minimum return nĩyo ya Rigathi wa Gachagua na William Ruto. Wa kerĩ, mũrĩmi nĩ ahatĩrĩirio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo fertilizer. Fertilizer ĩrahaicire kuma 2,000 nginya na 800 nginya hakuhĩ 7,000. Fertilizer ya DAP, ya CAN, ya urea, ya 2020, ya 17-17-17. William Ruto rĩrĩa arĩ minista wa ngirigaca hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki nĩ agwĩthirie fertilizer kuma ciringi 5,000 nginya ciringi 2,500. Tũrenda kwĩra mũrĩmi wothe wa Kenya twaheo kura mũthenya wa kerĩ tũhĩtũke twĩhĩtithie tũingĩre thirikari-inĩ gũgĩkinya Dithemba nĩ tũkũgũithia fertilizer kuma ciringi
giri thata tu na magana manana nginya giri gire na magana matano kwoguo murimi wothe uhatire irio ni bei ya fataraitha okire tene atuthure tondu ni ithwe twina mubango ucio na aya ngiturahotana nao nio mahaicitie fataraitha kwoguo ndungithie guikiria cio mahaicitie fataraitha kura uguikiria marenda kumigwithia twina kindu gitagwo animal feeds arimi aitu ang'ombe angurwe arimi aitu anguku gutire kindu monaga nikiorona ni undu wa thogora wa kindu gitagwo animal feeds irio iria iheagwo ng'ombe cia zero grazing irio iria iheagwo nguku cia layers cia broiler irio iria iheagwo ngurwe ciina goro muno na gutire kindu murimi onaga irio cio nitubangite ciothe nitugucikurukia thogora thi na muno muno nitukuwe encourage arimi kuria western majie gukuria indo icio iria ithondekaga irio cia ng'ombe na nguku na kwoguo ni ngwenda kuria andu aria othe marithagia aria mahatiririo ni bei cia animal feeds magokira tene maturire kura njoke nyume hau andu aya aitu a mount kinya ni andu a biashara na mena mathina maingi muno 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 ahuri a biashara aya nini aya medagia kuria thoko aya medagia miariro hookers andu aya nduthi andu aria mena buchiri nini andu aria mena mikawa minini andu aria mena tumaundu mareka kuu icagine andu acio matikoragwo handu mangikomba mbeca tondu matire kindu mangitwara bengi macurie ndari logbook angitwara bengi acurie ndari title angitwara bengi acurie andu acio nitumeciritie na njira nene muno nituratondeka kigina kia 50 billion gitagwo hustlers fund mbeca ici ni cia mundu wa kawaida ati no kunyitana mu kunyitana groupu muthie mukomberwo mbeca icio mbeca icio igukuruhia ni cia CDF o constituency thiini wa Kenya nigo corona besha itanyihire milioni igana rimwe ya 50 cia andu aya marenda gukomba na no committee guthondekwo mubuge ari hau ugathi ugaiki application yaku ikarorwo ugakomberwo ciringi 20 ngiri 30 nginya ciringi 200 icio besha woya ni ukuhota gukuria wira waku na ka interest ga gukorwo kari kadini muno niguo turute andu aitu kuri Shairoko tondu Shairoko ni mahatiriria andu muno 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 tondu makobithagia na interest eiguru muno ati gutire kindu ngiona tucoke turute andu aitu kuri Fuliza tuna yo Fuliza ni kindu kingi kihatiririe mundu wa Kenya muno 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 kafaita ka ukone kaga ge kanini tondu ni ka muthenya o muthenya kanini kanini no gikaringana na muisho wa mwaka ni makiria ya 360% gutire biashara one mwe ingiona faiteo kwoguo ni ngwenda kwira andu aria othe mahuraga biashara mokire matuthure muthenya wa keri niguo turehe kigina giki kia hustlers fund 50 billion mudu wothe wina bata kuruta biashara na ni agaga handu angikomba mbeca tondu bengi hindi ngimuthikiriria tondu ndari kindu angicuria bengi okire atuhurire kura nigetha ahote guteithika kumanagia na hau no ngwenda kwira andu aitu ma contractors aria marutite wira thirikari nene na thirikari nini mena mbeca ciao cikarite makiri ya miaka ĩtano miaka ĩna miaka ĩtatũ na ahũria biacara cio mena thĩna mũingĩ muno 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 angĩ indo ciao nĩ ihũrirwo ngengere tondũ marutire thirikari wĩra na matirĩ marĩhwo andũ angĩ makinyĩte handũ nginya makeruta muoyo angĩ magakoma thibitarĩ nĩ depression angĩ bamĩrĩ ikabunjĩka na biacara cia andũ aya igathira ndĩna ndũmĩrĩri ya andũ arĩa othe marutite wĩra na thirikari nene na thirikari nini na nĩkĩo ngwenda kũmoria ũmũthĩ maũkĩra matũhũrĩre kura tondũ twĩna mũbango wa ũrĩa makũrĩhwo mbeca iria itarĩhĩtwo nĩ thirikari nene nĩ birioni 400 mbeca iria itarĩhĩtwo nĩ thirikari nini nĩ birioni 100 kwoguo mathiri marĩa mothe meho nĩ birioni 500 twĩna mũbango wa kũfloat kĩndũ gĩgwĩtwo pending bills bond twĩtie andũ moke marehe mbeca matũkombere cikarĩhwo kũrĩa thutha-inĩ na ũhoro ũcio tũrenda gwĩka thutha wa thikũ 60 gatagatĩ ga thikũ 60 twathurwo na twehĩtithio mbeca icio nĩ igũkorwo ciũkĩte andũ acio othe marutĩte wĩra na thirikari nene na thirikari nini manengerwo mbeca ciao ĩĩ gũteithia ũndũ ũmwe mawĩra mothe nĩ marũgamire tondũ rĩrĩa makontrakta magire kũrĩhwo gwaka barabara gwaka demu gwaka kĩrĩa kĩngĩ ndũngĩthiĩ na mbere mawĩra macio mambĩrĩrie mawĩra macio mambĩrĩria andũ arĩa marutaga wĩra macoke wĩra na andũ aya nao marĩhe mathiirĩ mao na mariũkie mawĩra mao na tũkorwo nĩ twekĩra ciringi birioni 500 thĩinĩ wa economy mbeca icio nĩ igũthiũrũrũka thĩinĩ wa economy ithiũrũrũke
na gutiri mundu itagukinjira kogu ni ngwenda kwira andu ari othe ma contractor mena besa ciao nyitetwo ni thirikari na family ciao na aruti ao a wira mokire wa keri tene matuhurire kura tondu thirikari ino ikuonire metu ni kumariha na mundu ucio ngiturahingana nake arauga guthie na mbere na uria thirikari ino irekaga kogu nda ndina mubango wa kuri handu aya andu aria mena mubango wa kuri handu aya ni ithui nigetha project icio ciothe ciukire ithie na mbere na mundu wothe ahote guteithika iguru wa hau twina mubango mwega muno wa andu a matatu andu a matatu ni mahinyiririo muno thiku nyingi ni kindu gitagwo speed governor speed governor ni hinyiririo andu a matatu tondu ni mubango wekirirwo ni thirikari gukiigia andu mena interest ya guthondeka mbia o mwaka mundu wa matatu akerwo ari new speed governor na ni mbeca nyingi muno ngwenda kwira andu a matatu ni ati thirikari ni iroka speed governor iri niriragwo thutha wa miaka itano kwoguo gutiri o mwaka tondu ni andu mathondekete magakungia ndwara turia nime mathondeke mbeca kuri andu a matatu namba igiri kiama giki gitagwo NTSA ni kihinyiririe andu a matatu muno ngwenda kwira andu a matatu thiini wa board iyo ni tugukorwo na arugamiriri eri me directors a matatu thiini wa NTSA na TLB nigetha maho magithondekwo maria marahutia andu aria marutaga biacara icio cia matatu aria marutaga wira ucio wa taxi makorwo mawira maho maria marathondekwo andu acio me hau thiini nigetha mahakikishe ati andu matirahatiririo nigetha tuhote guthii na njira iria yagiriire iguru wa hau ni ngwenda kwaria uhoro wa urigitani andu aitu ni mahatiririo muno ni ndwari na tuturaga harambi cia mirimu na o juma na kiumia gutire gicagi gitakoragwo na harambi ya murimu muno muno mirimu ino mirito ya cancer arthritis na ino ingi ya cukari koguo ni ngwenda kwira andu aitu ni tuthondekete wega muno uhoro wa bima kindu gitagwo kadi ya ini NHIF kadi iyo ni andu anini muno marateithika nayo ni tukwenda kugarurira tondu ni turahitukiria watho mukenya wothe akorwo na kadi ya NHIF turenda kugarura mundu urathukuma mbeca nyingi mundu wonaga mbeca nyingi aingi akariha mbeca nyingi aingi uria wonaga tubeca tunini akariha tubeca tunini uria gutari kindu onaga akarihirwo ni thirikari ta riu andu aria marihaga ciringi 500 turenda kumaikurukiria marihe ciringi 300 turenda gugikinya Dithemba mundu wothe wa Kenya akorwo na kadi ya NHIF ati wauma haha wathii thibitari ukarorwo ugathimwo utari kindu uretio utari handu hora tumuka hurwo mbica ukarikirio maundu maku mothe ukoneka niki kiragutanga mwiri ukaheo dawa ukainuka gutari kindu raria no muno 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 turenda kugarurira uhoro uyu wa urigitani tucokie kindu kiria gitagwo primary health care level 1 level 1 ni andu metagwo community health volunteers CHV andu acio ni abata muno na mirimu mingi muno ikinyaga guku Kenyatta ikinyaga level 5 okorwo ni wehote kuhitanu nayo ni community health volunteers ndingikinya andu acio ni tuguthondeka na thirikari cia county maheo macini cia kuigana cia guthima cukari cia guthima thakame nigetha makahota kumenya mundu ena gathina ka mwiri gatari karaneneha gagatangikirwo gatari karatuika undu munene no andu acio ni merutiire wira muno na ni ngwenda kuoya mweke wa kumacokeria ngatho gutiri andu Kenya ino merutiire gukira community health volunteers mathiaga handu hothe he mathiko handu hari uhiki handu he mucemanio guteithiriria andu andu acio gutiri mundu uri waciria uhoro wao thirikari ino iroka ni meciritie ni turaiguithaniria na andu a county ati ni mariheagwo kamucara karia gakuiguithanirio county ikaruta nuthu nayo thirikari nene ikaruta nuthu nigetha andu acio metagwo community health volunteers metikire guthii mici kwa mici magithimaga andu nigetha mirimu ino yothe itananeneha ikahota kuhitwo na njuge no kuoneke ta tukuhuthira mbeca nyingi kuhe andu acio no thutha wa miaka iri itatu mbeca icio ni igukorwo cikinyihia mbeca iria ihuthikaga guthondeka mundu arwara tondu okorwo no uhote kugiriria murimu ataramu matwirite ungihota kurigiriria murimu uhuthire ciringi imwe wahonokia ciringi kenda cia gugathondeka murimu ucio koguo ngwenda kwira andu a community health volunteers magokira tene matuhurire kura na mariira andu matuhurire kura tondu twina mubango wao uria makuruta wira
uria makutuku mateithiriria na uria mari hiagwa allowance nigetha mahote gutwarana na andu itu uria marathi iguru woguo twina mubango mwega muno wa andu aitu metagwo polithi polithi ciwonaga ni ciakinyire handu igituika tatho ya raia na andu hau nitukwenda kurunga polithi aya ni ciana citu ni aria maitu ni aria maitu na turi andu amwe na ni a Kenya no ni mahatiririo muno kuma riria mwai wake baki athire retire gutiri mundu uri weciria uhoro wao matiri mongererwo mishara matiri mongererwo marupurupu mao no ngarama ya maisha ithiaga ikihaicaga o muthenya o muthenya koguo o uria andu a Kenya monete thina o uria andu a Kenya monete thina noguo nacio borithi cionete thina na nicio irakinyire handu borithi irajia nginya kwiruta moyo ukaigua muborithi ni oya muciga wake ni eratha na uraga mutibia wake ukaigua muborithi ni uraga muborithi uri ungi turenda twaingira thini wathi kuigara rimwe tuongerere borithi mishara na thigari cia njera mongererwo mishara na maheo allowances ciao cia risk allowance leave allowance na maundu maria mangi na borithi ici no turenda muborithi akinyia miaka 50 tumetikirie muborithi acoke kwao nigetha akuhiririe mucii agithie kuritaya na uborithi anturarije na uturamera atiriri twamuhe mucara mwega twarora maundu manyu na nyumu tuike andu ega mutige kuhatiriria raia na kubetia mbeca gutiri hindi mungiheo mucara kindu kinene na no muretia kindu kinini no nginya mwitikire mwoe kimwe either muikare mutari mucara mwoe kindu kinini mutigane na kindu kinene kana mwoe kindu kinene mutigane na kindu kinini uborithi turenda ihiane uri tuikaraga America America borithi ni arataraia wira wao ni guteithiriria raia tukumahinyiriria tariu thini wa America muborithi agikunyitwo nyute njohi ugitwarithia ngari agutwaraga borithi na ngari yaku akaigwo kou ari ukwa kanengro ngari yake akainoka tondu aranyitwo nigetha ndakeike uru kana eke andu angi uru no ti ati kuri undu munene muno ekite koguo borithi ici ni tukwaria nacio ituike cia guteithiriria raia ituike cia kuitira biashara ituike cia guteithiriria andu a Kenya kuruta biashara ciao hamwe na hau githomo gitu ni ngwenda kwira ari mwaitu ni tuiguite kiriro kiao kinene muno kia nyamu yarehirwo itagwo delocalization nyamu iyo yokire delocalization arimu matioririo matiathikiririo ona mageria gukaya gutiri mundu wa matindarire nao nyamu iyo ni thukitie githomo na igathukia family tondu ni ya kuhurunja family thirikari iroka ya William Ruto na rigathi wa gacagua ti ya kuhurunja family ni ya gucokanĩria family no twende family cikare hamwe koguo ngwenda kwĩra arimũ tũkĩrĩkia kũingĩra ũguo relocalization nĩ tũkwehutia mwarimũ arutaga wĩra kũrĩa andĩkĩirwo no mwarimũ angĩenda kũruta wĩra kũndũ kũngĩ orie mwene orio kana akwenda hau ni sawa sawa no ti gũtwarwo na gĩthũri kana kĩa hinya koguo ngwenda kwĩra arimũ mokĩre tene nao matuhurire kura tondu nyamu iyo ni matangite na thirikari ino riku ni yareire no cio turahotana nake ri arauga guthie na maundu na mbere maria marathie na mbere na thirikari ino koguo ucio angituika nuo kuingira ri arimu ni maguthie na mbere na kuhinyiririka at the same time riria ari muhoro wa CBC na aciari na ciana ni tuiguite kiriro kiao CBC yarehirwo gutari miario gutari kindu gitagwo public participation tondu maundu macio ma public participation mefata muno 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 andu kwaranĩria kũria andu mareciria atĩa korwo CBC nĩ yaikarĩirwo thĩ yarĩrio nĩ andu othe nĩ ngĩrathiĩ na njĩra njega no rĩu nĩ ũraigua mwarimũ akiuga tũkoragwo tũtikoragwo na mahinda ma gũthomithia tũkoragwo tu na mahinda ma kũrora wĩra wa mwana koguo ngwenda kwĩra arimũ na aciari na ciana na maobitha othe a gĩthomo nĩ tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo review nĩ tũgũikara thĩ rĩngĩ CBC ĩrorwo rĩngĩ tutirauga yehutio tutingĩmĩhutia no ĩrũngwo nĩgetha harĩa angĩkorwo na mahĩtia marũngwo harĩa hangĩenda gũthondekwo hathondekwo ta rĩu rĩ tũrathiĩ periodi gũtiramenyeka kĩrathi gĩkĩ kĩroka kana gĩgũkorwo mwena wa primary kana mwena wa secondary kwĩna confusion nene mũno na koguo ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kwarĩrĩrio at the same time njĩre aciari na arimũ kwĩna shortage nene mũno ya arutani na nĩ ũkuona cukuru nyingĩ aciari macokaga mũhuko mahĩtũkĩire BOM kwandĩka arimũ ngwenda kũruta hakikisho atĩ thirikari itũ ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa mĩaka ĩĩrĩ nĩ tũkwandĩka arimũ 116
arimu wa primary na secondary nigetha tuhote kuni na shortage yo nigetha quality ya githomo ithie iguru arimu matike gukorwo na wira muingi mu na ciana ituike cia gutaithika kwoguo aciari arimu na andu ari othe makoragwo githomo ini mena gitumi gia kuigana gia gukira tene gutuhurira kura tondu twina mubango wa gucokia githomo hare kagirwo ni gukirwo at the same time githomo kiria twahirwo ni mwai wa kibaki githomo gitari marihi nigia chokire gikigarurwo riu gikoragwo na marihi maingi muno mahithitwo kuu thiini mokagira mwarimu na kamiti ngwenda kwira andu a Kenya githomo kiria twahetwo ni mwai wa kibaki gitari marihi nikio tugucokia thirikari ni kuruta mbeca cia kuigana mwarimu mwana wothe wi primary school gutiri mbeca gucoka gwitio nigetha watwara mwana waku cukuru agathoma wira waku riu wende kuhe mwana waku irio kumuhumba nguo kumurora wega nayo thirikari irute mbeca cia kumuthomithia nigetha maundu macio mathie maikarite na njira iria yagirire tumite hau ningwenda kwaria uhoro wa nyumba ndora maikaraga tauni kwina thina munene muno wa nyumba nitwari na mubango witu wa big four uria wathukire twagia na ngeithi ukirugama nitwabangite uria tugwaka nyumba ngiri magana matano guku Nairobi na tauni iria ingi o mwaka o mwaka nigukaga andu ngiri magana meri kuma gicagi kwoguo andu acio matikoragwo na nyumba cia guikara na kwina thina munene muno nikio muno na andu magikara kuria slums ini twina mubango wa gwaka nyumba na mubango ucio ni wa gutaithia maita meri one mundu wothe urutaga wira ta inyuĩ mwĩ haha ateithĩrĩrio agĩenda kĩndũ gĩtagwo mortgage handũ ha gũthiaga kũrĩha landlord o mweri o mweri o mweri mĩaka yaku yothe ũkarĩha mortgage mbeca iria ũrĩhaga rent thutha wa mĩaka mĩrongo ĩrĩ nyũmba ĩgakorwo nĩ yaku na nĩyo tũreta affordable housing nyũmba itarĩ cia goro tondũ thirikari nĩ ĩkũruta mũgũnda ĩkĩre barabara ĩkĩre maĩ ĩkĩre thitima nĩgetha mbei ĩyo ya nyũmba yũke thĩ nĩgetha mũndũ wothe ũrutaga wĩra mũndũ wothe ũrĩhaga landlord ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ nĩgũkũhotekeka mbeca icio ngiri mĩrongo ĩrĩ icio ũrĩhaga nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩrĩ yaku thutha wa ngiri wa mĩaka mĩrongo ĩrĩ mũndũ wothe ũrĩhaga ciringi ngiri mĩrongo ĩtatũ nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩrĩ yaku thutha wa mĩaka ikũmi na ĩtano kwoguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ arĩa marutaga wĩra kuma taũni-inĩ matwoe kura tondũ nĩ tũgũthondeka program ya housing nĩgetha mũndũ wothe ahote kũgĩa na mortgage ũhote kũrĩha nyũmba kahora kahora mũico-inĩ nyũmba ĩkorwo ĩrĩ yaku nĩ kĩroto kĩa mũrutu wothe wa wĩra nĩ kĩroto kĩa mũndũ wothe ũthũkũmaga wa kũgĩa na kamweke ga kũgĩa na nyũmba yake ningĩ nyũmba ici tũrenda gwaka nyũmba ngiri magana meri o mwaka thĩinĩ wa mĩaka itũ ĩtano twake nyũmba mirioni ĩmwe nyũmba icio nĩ cia gũthondekera andũ wĩra nyũmba ĩmwe ĩgwakwo nĩ gatagatĩ ka andũ atano nginya andũ anana tũngĩaka nyũmba mirioni ĩmwe anake aitũ mirioni ithano nĩ magũkorwo me gĩthũkũmo thĩinĩ wa mĩaka ĩtano kwoguo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka wĩra wa mbeũ njĩthĩ wa andũ arĩa angĩ makwenda kũruta wĩra nĩgetha mahote kũgĩa na kamweke ga gũthũkũma kũrora ciana ciao na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha bũrũri ũyũ witũ andũ maheo kanya mũndũ wothe ũngĩenda gũthũkũma athũkũme njuma hau nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũgitĩra biacara thirikari itũ ĩrĩa ĩroka nĩ ĩtĩkĩtie mũndũ mũnini mũndũ wa bottom up atĩ gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte nĩ gũkorwo wĩ mũthĩni atĩ gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte gũkorwo atĩ biacara yaku nĩ nini nĩ twarĩtie na magavana aitũ atĩ thigari ici cia kanjũ no nginya icokio training ciĩrwo mũhũri wa biacara mũndũ wa mĩarĩro tithũ yao nĩ mũthũngũ wao na nĩ gĩtonga kĩao ũhoro ũcio wa atumia kũnyitwo na ciana ciao na tũmĩrigo yao na gũikio rori igũrũ ũhoro ũcio no nginya ũkinye mũico mũndũ wothe no nginya aheo gĩtĩo na aheo kamweke arute wĩra namba igĩrĩ thirikari itũ ndĩgwĩtĩkĩria ndeto cia kũmomorera andũ na kũingata andũ mawĩra-inĩ mao na manyũmba mao mũndũ atahetwo notice ya kũigana nĩ kĩndũ gĩgĩconoko mũno ũgatiga gwaku nduka-inĩ wahinga hwainĩ ũkainũka ũkĩroka kĩroko ũgakora kioski yaku ndĩrĩho ũmĩcaragie rungu rwa metha ũmĩcaragie rungu rwa ngari tondũ ndũretĩkia maũndũ macio mekĩtwo ma kũmomorera andũ kũnyarira andũ maũndũ macio no nginya makinye mũico
okorwo andu no nginya mehute arĩa marutagĩra wĩra no nginya maheo notice ĩtanyihire mĩaka ĩtatũ nĩgetha ũhote kwĩbanga tondũ ndũngĩũka ũmomorerwo nyũmba ũmũthĩ ũyũ na wĩrwo ume na ũthiĩ na ndũĩ kũrĩa wathiĩ na ndũrabangĩte nĩ ũgũthiĩ kaũndũ kau nĩ karitũ mũno harĩ andũ a Kenya. Namba igĩrĩ nĩ tũgũikara thĩ na thirikari cia kaũntĩ wahe mũndũ license ndũngĩmũingata wĩra-inĩ wake license ĩyo ĩtakinyĩte mũico. Thirikari cia kaũntĩ na kanjũ yarĩ ho mbere yathiaga ĩkahe mũndũ license ya kiosk thutha wa mĩeri ĩtatũ na wĩna license ĩgoka ĩgakũingata ĩgakwĩra umagara ũthiĩ. Maũndũ macio no nginya makinye mũico. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno tũrenda gũthura nĩ thirikari ya mũndũ wa kawaida, nĩ thirikari ĩraiguĩra andũ tha, nĩ thirikari ĩtarenda andũ mahinyĩrĩrio, nĩ thirikari ĩrenda mũndũ wothe aheo mweke ahote kũruta wĩra wake. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũhote gwĩka ũguo rĩ, nĩ atĩ andũ aya marenda gũtongoria thirikari ĩno rĩ, William Ruto na Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ ciana cia kawaida. Tũkũrĩire mathĩna-inĩ, tũkũrĩte tũrĩ ciana cia kawaida, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, wĩra witũ wa mbere twaingĩra, ũrugarĩ umaga na nda, nĩ kwamba kũgũithia mbei ya irio. Ũmũthĩ ũyũ tũraria, mũtu nĩ ciringi 230, twerirwo na gũka wa ciringi 100 ndũrĩ woka. Maguta ma kũruga irio rita ĩmwe nĩ 450, nginya cumbĩ nĩ wahaicire, thabuni wĩna goro gũkĩra karaĩ, ngasi ya kameko twagũraga ciringi 600, rĩu nĩ 1,500. Ũgakora andũ na matirahota kwĩhe irio, andũ matirahota kũruga irio, kwoguo no nginya tũgerie na nĩ tũbangĩte wega kũhũrana na mbei ya indo iria andũ mahũthagĩra o mũthenya o mũthenya nĩgetha tũikũrũkie ngarama ya maica thĩ. Kwoguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kwĩra andũ aitũ a nyũmba itũ mahe mweke, mahe William Ruto mweke, tũmarutĩre wĩra, tũmateithie, tũkĩrie biacara ciao, tũkĩrie ũrĩmi wao na tũcokie gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũruti wĩra, nĩ mũndũ wĩ kĩo, arenda kũheo rĩra rĩega rĩa kũruta wĩra. Na ndĩmere ndĩ haha ũmũthĩ, niĩ na William Ruto nĩ twĩharĩirie kũmahe mweke, kũmathondekera rĩega rĩa biacara, gũthondeka ũrĩmi wao na gũcokia ũtonga wao na gĩtĩo kĩao. Ni kwega. Speak up. No akorwo gĩtaria wega ũrĩa thirikari yanyu ĩngĩra ewe wathani kũrĩa mũkũrũmũ gwĩka maũndũ marĩa mũkũmũrutagia. No ngũkĩrio andũ aingĩ marerio marauga atĩrĩrĩ, mbeca ici ciothe mũrakorwo mũgĩbanga cia hasara mũgũkorwo mũgĩbanĩte irio cia hasara cia ũgai wa nyũmba ũhoro wa gũcenjia mũtũrĩre wa andũ, mbeca ici ciothe ikuma kũ? Wa kerĩ, ũhoro wa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩkĩronda kĩnene mũno bũrũri-inĩ na andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, mũbango wanyu wa kũhũrana na ungumania Thengio. Kĩũria kĩa mbere, mbeca ici ciothe ikuma kũ? Nĩ kĩũria kĩega. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrathiũrũrũkire Kenya kũũria andũ a Kenya maũndũ marĩa mena bata namo, na macio nĩmo tũkũruta. Kwĩ mbeca nyingĩ mũno bũrũri ũyũ ihũthĩkaga ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩthia Uhuru Gardens, kũrahũthĩrirwo ciringi 25 billion gwaka museum, kĩndũ gĩtarĩ na bata he mũndũ wa Kenya. Gũtarĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ wa Kenya tondũ tũrĩ na museum ĩngĩ harĩa Upper Hill. Mbeca ta icio nĩcio tũkuoya tũtware wĩra-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Tũroire birioni 3.8, birioni 3.8, tũraka reri kuma Nairobi nginya Nyanyukie. Gũtarĩ mũndũ ĩteithagia, ĩkuaga maguta ma bamĩrĩ ĩmwe ĩgatwara Nyanyukie depot. Na andũ aingĩ mũno reri-inĩ mararutaga wĩra maraingatwo. Icio nĩ mbeca gũteanga tondũ reri ĩyo gũtirĩ mũndũ ĩrateithia. Gũtirĩ mũndũ ĩkuaga gatwara Nyanyukie, gũtirĩ ng'ombe ĩkuaga ĩkarehe Nairobi, ndĩkuaga ngano, ndĩkuaga mbembe, ĩkuaga maguta ma kambuni ĩmwe ya andũ arĩa me thirikari-inĩ ĩgatwara Nyanyukie. Mbeca ici nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tuoye mbeca tũtware kũrĩa ciagĩrĩire. Tũtige gwĩka maprojekti ma gũkenia mũndũ kana ma kwĩganithia kana ma gũteithĩrĩria andũ kĩũmbe, handũ ha tũkorwo na projekti iria igũteithia andũ a Kenya. Kwoguo tũrauga atĩrĩrĩ, mbeca iria ciothe ikuoneka rĩ, itwarwo bataraitha-inĩ, itwarwo-inĩ ũhoro wa ũrĩmi, itwarwo-inĩ ũhoro wa ũrigitani,
madoido maya mayigi makwiganithia na kwirahithia ri tutigane namo number 2 igoti no nginya toe tunyihanyihie igoti riri ho ni andu aingi handu okorwo andu anini nio marari ha igoti na aringi matirari ha twekira hustlers fund 50 billion tutaithiriria andu aya nini othe makorwo mewira ni makuriha kagoti kanini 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 kagoti kau karinganirwo ni kindu kinene muno jigite kuwo uguo muthenya ndari inoro ikigarurwo atadauga Safaricom ni kuninu na daugite atirana ni ngucokera andu aya maretwo hustlers magiteithiririo marute wira marihe kagoti kanini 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 andu aingi mamilioni karinganirwo igoti riu ni inene gukira ria Safaricom maita igana rimwe Safaricom withi na mbere na kuruta igoti andu aya megukuthi majie biacara mateithiririo marihe igoti riu nini rionganiririo kenyero ni gutonga koguo ri tutirauga ati andu matikuri ha igoti turauga andu manyihirio igoti mahote kuri kanini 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 andu aingi handu haturi hagi andu anini mbeca icio ni nini muno ninge mbeca tugukomba no tugukomba ruraya tondu mbeca cia ruraya ri ciraithi muno umuthi uyu hari mbeca iria tukombete 9 trillion nuthu yacio ikombetwo ruraya nuthu yayo ikombetwo bengi guku Kenya tondu bengi ici cia guku Kenya ri ni cia andu aria mari uthamakini no tukiriha interest tulihaga 600 billion interest mwaka ya maruoni maitu iria tukombete bengi guku Kenya ri tulihaga billion 500 interest iria tukombete jari tulihaga billion 100 tutigukomba mbeca guku mabengi ma guku Kenya uhoro ucio mwai wake bake ni arugamitie kindu gitagwo domestic borrowing leke tukombe mbeca ni cianja tondu mbeca icio ciraithi cia guku ciigoro muno no irakombwo guku niki tondu ene bengi ici no me thirikari-ini koguo ni marenda guthukuma na makari ya interest ya iguru muno tondu no mara benefit koguo ri mbeca iria tungienda gukomba tugukomba nja tondu mbeca cianja ri ciraithi muno no tutigukomba mbeca cia guku bengi kiuria giaku gia kuhura na ungumania ungumania ni ukuhurana naguo no tijire no twinayo umuthi uyu institutions iria ihuranaga na ungumania irahuthirwo ni state kuhura ateti arĩa mũtaraiguithania na nĩkĩo wonaga macira macio mothe gũtirĩ kũndũ mathiaga tondũ gũtirĩ macira meho nĩ macira ma andũ kũigĩrĩrwo tũrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ niĩ ti nĩ ngũhũrana na ungumania na ti William Ruto ndaiguire Raila akiuga nĩ Martha Karua ũkũhũrana na ungumania ndangĩhota ndaiguire Uhuru akiuga atĩ Martha Karua nĩ gũkuo handũ gũtirĩ mũndũ angĩoha atakĩrĩ njanji andũ mohagwo na igoti tũrenda kuga atĩrĩrĩ institutions iria ciĩkĩrĩtwo cia kũhũra na ungumania tũciĩhe hinya wa kũruta wĩra na tũtigacingĩrĩre tũcoke tũciĩhe mbeca na tũciĩhe kĩndũ gĩtagwo financial autonomy tondũ mũthũngũ augaga he who pays the piper calls the tune matihotaga kũhũra na ungumania tondũ ũrĩa ũmaheaga mbeca nĩwe ũmathaga tũrenda inspector general of police aheo kĩndũ gĩtagwo accounting officer ndagacoka gũthiĩ Harambee House kũrĩa kwa kĩbicho kũhoya mbeca gũtiria maru aheo mbeca na heo uhoti wa gũciĩhũthĩra nĩ akũhota kũruta wĩra gũtarĩ mũndũ aroria kĩũria DCI na mbeca ciake atagũthiĩ Harambee House nĩ akũhota kũruta wĩra ũrĩa gũtarĩ mũndũ aroria kĩũria EACC mena mbeca ciao maruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kĩndũ gĩtagwo judiciary gativa nĩ augire twĩna kĩndũ gĩtagwo judiciary fund I think is 2 or 2.5% mbeca iria ciĩ gativa-inĩ andũ acio manengerwo mbeca ciao magoti-inĩ matige gutinda magiuka guturia maru kuria treasury guturia mundu maru tondu riria utari na mbeca ugituria maru ni ukwirwo hi case ino ritwarithio case ino ritwarithio case ino ritwarithio dikwenda kwaria maundu mara tugereire tondu me magotini no muthenya mune tukaria ni tukera andu akenya uria gwikitu uri andu maraticu no nginyo tuo wa gutuo uri tu gwiko majaji makahingurirwo fairo magachunguzwo tu maundu twao tu weakness twao okorwo wĩna cira ũkareherwo ũkerwo uge ũũ kana tũrekererie ĩno no tũtikwenda kwaria maũndũ macio tondũ me magoti no nĩ tũrĩaria mũthenya ũmwe no ithuĩ tũrenda kũhe independent institutions
maheo mweke marute wira gutari mundu ramaingirira ithio tuthie wira wa kuhurana na economy ucaririria anake mawira ucaria mbeca cia biashara ucio nuguo wira tundira kuruta no tutirauga wa ungumani urugabe turauga atiri ene kuhurana naguo ri manengerwo marute tutakumerora makuruta ithio tutigikira ku mundu tukuha ucio tuwira witu tutigikwira ati kwi mundu agatu gutwara ku ucio tuwira witu andu acio ni manengerwo wira wao marute gutari mundu ramoria na ndirakwira manengerwo wira wao uhoro cio wothe ni makurutana ni ukurika Dagino. Dagio, kuri kye kega muno. Murimi yahinyiririo ni undu wa gukorwo na andu aingi muno gatagati ka murimi wa kahwa na munyi wa kahwa. Gatagati ka murimi wa macani na munyi wa macani. Ungithie ruaya wenderio kahwa ni kumakonge maka. Ni urakenda yogoro. No gutire kindu murimi onaga. Turenda thirikari tugucaria thoko cia irio foreign policy ya Kenya kwanza mabasi na high commissioner aria tukuhe wira ni tukwandikarira nao performance contract 80% ya wira wao ni guthie gucaria thoko ya kahua ya macani ya iria ya makadomia ya makorovia nigetha tucarie direct market tondu murimi angicaririo direct market edi ndu ciake directly angiona baita nene muno na koguo ndiri arimi ni tuwagite tariu turari kuria gwitagwo Meru turera andu a Meru ambassador wa Somalia akuma kuu kwa mira mwana ureretwo na mira uwe mathina ma mira nigetha aumagare acaririe andu a mira thoko tuthie Pakistan tucarie thoko ya macani tuthie China tucarie thoko ya makorofia wona twacaria thoko cia kuigana direct market tweutie broker gatagati ka murimi na muguri nigetha muguri ahote kuona faida yake Turavi gedurano ine muthenya wa Tuesday ere opinion polls iroiga ate gwataniro ya Kenya kwanza ni koretwo ikundite kana irigetie oro ine wegi opinion polls wa kerere mukwaririe andu mukoragwo mukimatariria oro wegi state capture kaige kaige state capture no ithue twi mwana uyu nge maito nyawira ri kure karima mutume de kunyita wega state capture niki no nyederu mutaririe na gikuyu kiega bara iria nene ebere yanyu ya state capture wa bere gweda kwira andu aitu matigana na horo wa opinion polls isho isho ni ndeto cia maheni na ni ndeto cia gwikarirwo thi ikarugwo na ikoretwo kuo ti ati ni irokire mwaka 2007 info truck yandikite kauga mwai wa kibaki akahotwo rucini githurano giaikio ugithie tofauti 2013 maugite Raila ena 53% Uhuru ena 37% githurano giaikio Uhuru akihotana 2017 info truck yaugite ori ngiraira niwe mbere githurano giaikio agikorwo niwe withi nyamu icio ciothe ni nyamu cia maheni na ni ronire irari ithano iratindikagwo guthonde kuigweria kuigwithia andu muthuri uyu itagwo Raila ni akohotana nigetha andu tondu matiendaga kuhotwo mathie mwena ucio na nikio ronire riria kuragire na deadline ati ndungitwara nyamu icio ngathitini ringi marajia gucikira billboard tondu marenda gwikira andu kuheni andu ati muthuri uyu niwe uri mbere gwenda kwira andu a Kenya gutiri mundu uthiete kumoria maoni mao opinion poll iria yama ni ya mweri kenda kuma thinacara ya kiroko gwikinya hwaini nitukarikia na opinion poll iyo na icio ni ndeto itari na kuri na andu acio menda kwa info truck muthenya uria ndathire debate na marakarua nimekirire mutandao-ini moria andu maoni rĩrĩa ndakinyirie 71 72 no gũtharia matharirie tondũ marutagĩra mũndũ wĩtagwo Raila wĩra
na hodi ni rio gamenyire adwa chuni adwa maheni tondu riya kweli wodi 71 tondu adu no Margaret yekuhuthia muno adwa mohoro adwa social media adwa magatheti igachagwa ria guthukia ni araria uru ya dathire haria ngitariria gutari mundu uraingirira on life na gutiri mundu ungigarura tondu adwa mohoro makoretu makigarura ndirauga nigetha timonanie ndiramenya ura ndirauga riya daririe adwa Kenya idhari mwenanuthu andu wa Kenya makimenya gachagua ginya andu azimi makenja kuria ya gachagua uchiga tigachagua ria turenda turehe gachagua ria turenda gachagua ucio monire hau debate riu niwe uyu na no andu wa Kenya maguthura deputy president gachagua ucio ngiathondeke tu ni andu magathiti na andu wa social media na andu azimio na andu athirikari na gutire gachagua to ucio na ucio tu uraikirio kura gachagua ria wari debate na mathakarwa idhari mwenanuthu niwe andu wa Kenya marokira guthura deputy president ogwo gwe ra opinion policy tigana nacio niga korwo kuri andu a Kenya state capture ne juru gukira ungumania maita 10 state capture ne andu aria methirikari-ini kuhuthira iti ciao kuoya indo cia Kenya na gutunya andu a Kenya indo ciao ne andu aria methirikari-ini kuhuthira iti ciao gutunya huria biashara biashara ciao daya na example ya reli yakitwo na 3.8 billion gukua maguta ma mundu umwe withirikari-ini iyo ni state capture na ni wichi wa besa cia mwingi turaya na example ya kindu gitagwo covid 19 billionaires president augire thutha thiku 21 magutwara igoti-ini gutire mundu watwarirwo tondu andu ari othe menya mwino ya covid 19 ni andu a family andu ari methirikari-ini na ratao iyo ni state capture state capture ni we tondu wina bengi ciaku ugakombithia Kenya mbeca na interest ile urenda ugatongo ugatongororoka tondu we ni we mwene bengi na ni we mwene bururi ukauga thirikari ikombe mbeca bengi ino na interest ya 10% iyo ni state capture state capture ni waigwire ngitariria ukihe exemption andu aria megukuothe mararimo ni kuriha magoti a keroche karaja maturagio magotini tondu ni aremetwo ni kuriha igoti a Humphrey Kariuki maturagio magotini no we na we mundu mutongu tondu wina giti kinene ukagura kambuni ino kuma kuri ino ukihe exemption ya milioni 350 ukihuthira obici yaku icio ni mbeca ingia kathibitari 30 iyo ni state capture na niyo twinayo ugakora ati okorwo ni uhoro ta wa iria kambuni ciothe ciagurirwo ni andu me thirikari-ini nio maugaga iria makugurira murimi mbeca cigana na nio maugaga supermarket ri kwendio mbeca cigana makihe faida ya 300% iyo ni state capture nio nio ndetwe kwenda kuhurana nayo Kenya na niguo turauga andu aya Azimio matingihota kuhurana nayo tondu ni project ya andu acio koguo ri we project ya andu acio ri we ni wohetwo moko tayari gutiri undu ungihota gwika no ngwenda kwira andu a Kenya matikamake gutiri bureta kiaga watigaria thiko ithatu tuthie githurano-ini ndeto icio ciothe ni gukinya muico ni gukugia na thirikari ya andu a kawaida thirikari accountable na nikio turenda kugia na strong opposition tondu thirikari ikiaga opposition ni thiaga too much ngeithi cio kire ikini na thirikari na ikini na opposition ndungimenya rwi opposition na nuwe thirikari-ini koguo maundu macio ma state capture ni makuhurano nao na ona opposition ni guteithiriria ona ithu twaikira thirikari ni tukwenda gucekwo nigetha tukiruha habana haha ni muthire muno haha ni murahitia haha rungai twathie muno tukaugiririo tugathia thia thi ona ithu no turenda strong opposition dikwera kwaleria maundu macio tondu maigotini ni twikite gwe ndegetagwo appeal na ketume kahida
tondu undu igoti ndu kwenda kwaririo no gutiri mundu toy twari okuo na twekuo miake yothe tutakararitie la president yarenda gutiri mundu waturagia kiuria no rira twagire afana tutikwenda ngeithi tutikuhura ruto tukumuma thutha tukigia na mathina maingi muno na maundu macio mothe nginya ciana cia cukuru ni ciwe na tukwenda tumahe kahinda makinyara magukinya drauga institutions icio ni kwenda kweyo hinya tondu macira maria mothe marehirwo ni kinoti utirio no mworo wathie kundu maundu macio mothe ni makwambire na miaka itano gutirio wira urutitwo ona omwe kwoguo drauga atirere ithuwe ni tuheo mweke tuheo thirikari tweke maundu maria turauga ni tugwika andu a Kenya matuigirire kiroini nie ndina wigiriki muno mwega muno wa kuruta wira igenyo cio jigireirwo gutiro ndu ingigiria wira ndute president Uhuru wa Kenyatta agithurwo me na Ruto maigirirwo macira moru muno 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 na ndu a Kenya ni mamathurire ithuwe turenda guthie igoti riria muingi muthenya wa Tuesday na igoti riria muingi ni ri hinya muno muingi uge ka twina wigiriki wa kuruta wira wa Kenya muingi uyu wa Kenya ni andu oge muno ni matui ni matuthururitie ni maturerete makinya maitura tuthiete ni matuthikiriju ya turaria ni marorete ciiko citu andu aya Kenya muthenya wa Tuesday ni magatua kana rigathi wa gacagua ena waigiririki wa kunengerwo utongoria wa Kenya ta deputy president ataithiririe wa iria muruto na kihoro cio tutigira igoti ria muingi Orwa horo wiki maini na ngara na mmm mmm mmoke nyo mudanya ararira obata ni ne sekte ni kuishi mmo kuishi kwa S kaje yo kiabere na yakere kiabere muturire wa maisha tayari todo twina mwihoko na twina wetekio na tuguthuru ni twikirite committee iraruta wira au turaria na niri kiti wira wayo twina mubango wore tukugwije indo ciciothe fertilizer mutu tukari mbwago cio wiho tayari twetereirwo kunengerwo thamaki todo kairaka gutiru tungika todo thirikari ni todo andu matarite urugari umaganada andu matarite gutirira mangiruta na matingia kavururi na gutire kundu mangithie koguo rito icio cia ngarama ya maisha no nginya twambe tuhurane nacio na tuna mubango mwega uhoro wa mbeu njithi na andu arema mathakaga mithako ni uhoro wa ma ni mahinyirikire muno tondu thirikari ni yaingirire kigina gitagwo sports fund ni kigina kiumaga kuri andu arema ekaga lottery and betting na ni besha nyingi muno besha icio nicio irwo ni thirikari ino itu ni wera ino uhoro wayo urakinya muicio muthenya wa keri magicietwa rande to cia kuria afia house besha icio gidi kiyo ikigura machini itarutaga wira ikomete mombatha igitwarwo gwa kemsa ikiruta maira ma waganu ma wici wa besha ndirenda kwira mbeu njithi sports fund besha icio ni ciana kena iritu aitu na thaki na gutire hindi besha icio ikahutio ringi besha icio ni njiganu kurikia stadium ciothe besha icio ni njiganu kurugamirira athaki arĩa mathiaga nja ya bũrũri magathiĩ matarĩ na gĩtangĩko mena besha cia kũigana kwoguo mũbango witũ ni atĩ sports fund ĩkũhũthĩka wĩra wa sports number 2 nĩ tũgũkorwo na ministry ya youth and sports na ĩgũtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha programu iria magũthondeka igakorwo nĩ cia kũrora mbeũ njĩthĩ tondu mbeũ njĩthĩ nĩruo rũcio rwitũ na tũngĩaga kũmarora wega rũru rũtarĩ njaũ nĩ rũhukaga kwoguo njĩre andũ a sports matikamake nĩ mokĩre matũthure sports fund ĩho stadium icio nĩ ikũrĩkana mbeca icio na mbeca icio nĩ njiganu kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe ma sports nginya magwaka sports academies in every
account cio the 47 besa icio cia gaming na lottery ni besa itahia na besa na irute iru wira wega na igaikario hau ni igwigio wega now of course tutigiwa uhoro cio wa yuthi tunengere muthuri ta mudi ya ori ati anu kurugamirira beu jithi ona ndangimenya ni wira uriku koguo njuge atiri maundu ma beu jithi makurugamirwa ni beu jithi.